Ũyũ nĩ Pastor Gladys Gĩtonga wa God's Grace Prayer Mountain ndĩ gũkũ gwa Pacific Waves na ndoka haha tu kũhe andũ ũhoro wa kũmomĩrĩria. Always njaragia ũhoro wa faith tondũ faith nĩyo ĩtũmĩte nginye harĩa nginyĩte. Mwathani agocwo. Koguo nĩ tũkũhoya na nĩgetha twambĩrĩrie na Ngai witũ amũrathime. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwega, wahota kũhe kanya ga kũingĩra Pacific Waves na nĩgetha hote kwanĩrĩra ona kuga wega waku. Ngumo na ũgoci irogũcokerera Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ ũrĩa ũnyendete na ũrĩa wendete andũ aku. Mwathani nĩ kiugo gĩaku tũthiĩ thĩ yothe na nĩgetha tũhunjie ndeto ĩno njega nĩgetha andũ mahonoke na andũ mahote gũgũcokerera ta ũrĩa wombire mũndũ ta mũhiano waku eke kwenda gwaku. Thengiũ nĩ ndagĩka iria ngũkorwo haha Mwathani, ndarekereria moko-inĩ maku, reke niĩ njagwo, we ũkorwo ho, Roho waku Mũtheru arie ũrĩa ekwenda kũhĩtũkĩra ta chombo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani agocwo. Ah, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ah, ndoka haha na kiugo gĩa atĩ thimu yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthigari mwega wa Jesu. He rwĩmbo twainaga twĩ Sunday school twaugaga atĩ I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army of the Lord. Amen. Atĩ ndĩ mũthigari wĩ ita-inĩ rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩciria nĩ atĩa ndaugaga hĩndĩ ĩyo ndainaga rwĩmbo rũu ndĩ mwana-rĩ, na tondũ ona no ngĩinaga ona ũmũthĩ rĩ, when I go deep nĩ kwĩyũria atĩrĩ, mũthigari-rĩ, the army of the every country makoragwo meheanĩte kũrũĩrĩra ũthamaki wa bũrũri ũcio ndũkae kũhotwo. Bwana asifiwe. Bible-inĩ twanathoma tũkona ũhoro wa Goliathũ makĩrũa na Isiraeli, makĩrũĩra bũrũri wao, Daudi akarũĩra bũrũri wao. Then today, Pastor Gladys na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ nĩ kwĩneana twĩneanĩte kwĩ Ngai to be the army of the Lord, tũtungatĩre Ngai. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndĩracunjuragia ũhoro wa mũndũ kwĩneana nĩ ta kuga atĩa, na ndarora Bible-inĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, the Bible does not use the modern word soldier but it express similar ideas through passage about the recognizing ones owns the sinfulness and the fastness of God. God's mercy. In the Bible, Luke 18:13, tũgũthoma ũhoro wa mũndũ ũrĩa warĩ tax collector. Mũndũ ũcio athikĩrĩirie ũhoro wa Jesu Kristo, akĩmũrora, akĩrora, akĩona ĩĩ nĩ ma. Thĩinĩ wake gũkĩingĩra ũndũ akĩigua nĩ ndũraga no ndirĩ ndaona kana ngaigua maũndũ marĩa ndĩraigua kuma kwĩ Jesu Kristo. Atanetĩkĩra gũthiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ, akĩigua niĩ no njaririe Jesu we mwenyewe aye ũhoro ũyũ. No thĩinĩ wa kũrĩa aikaraga nĩ kũrĩ maũndũ matangĩamwĩtĩkĩririe. Wa mbere, mũũndĩ wake, ũkuhĩ wake, Mwathani agocwo, nĩ wagiragia ahote kuona Jesu. Akĩhaica mũkũyũ igũrũ nĩgetha one Jesu. Ndĩrenda kuga atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, to be a soldier kana gũtuĩka mũthigari wa kũrangĩra kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku, to ti hĩndĩ ũrekĩrwo ona ũtanoima nda ya mamu wanyu, nĩ kũrĩ na kĩheo kĩrĩa gĩekĩrirwo thĩinĩ waku kĩrĩa ũgatungatĩra Ngai nakĩo. Mũndũ ũcio narĩ wa gwĩtia mbeca cia igoti athikĩrĩria Jesu, kiugo kĩa Jesu kĩaingĩra thĩinĩ wake, akĩmenya, akĩigua niĩ ndirĩ wa gũkũ, ndĩ wa gũkũ. Bwana asifiwe. Wĩra ũyũ ndutaga tiguo wakwa, njagĩrĩire kũruta wĩra ũyũ. Agĩthiĩ an extra mile, akĩigua nĩ ekũrĩha kĩrĩa atunyanĩte. Bwana asifiwe. That be a soldier ũraigua, akorwo nĩ niĩ ndũmaga wĩra ũyũ wa Mwathani ũkwame, nĩ njagĩrĩire nĩ gũkĩra itekwenda kũmenya andũ marauga atĩa, itekwenda kũrora ũkuhĩ wakwa, ndigĩrĩre nĩ ndona nĩ ndanyita Jesu na nĩ ahe ũrĩa ngwĩka. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ ũrĩa watagia mbeca cia igoti, akĩgĩa na tha cia Ngai gatagatĩ ka mamirioni ma andũ, akĩigua niĩ ũũ njĩkaga anga tiguo. Haleluya. Agĩkĩhaica mũkũyũ, nake Jesu ndagĩka ya mũthia akĩmwĩra, ũmũthĩ tũrĩrĩanĩra nawe. Hau nĩho twenda tũkinye kwĩ Jesu, tũrĩanagĩre na Jesu. Mwathani agocwo. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa First Timothy 1:15 to 16, ndinda gũthoma no nĩ ndĩrakũhe ũthome. Paul rĩ akĩrealize nĩwe warĩ mwĩhia ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ. Akĩrecognize mehia make, akĩamua kũgĩa na grace ya Ngai, akĩoywo nĩ grace, agĩtiga gwĩtwo Saul, akĩambia gwĩtwo Paul. That's how Lord want in our life. Gũtiramakania wekaga atĩa, gũtiramakania woragĩte andũ aigana, gũtiramakania wĩkĩte maũndũ mahana atĩa. Bwana asifiwe. Tate warĩkia kũgwa grace-inĩ ya Ngai, grace ndĩgũkũhingũrĩra mĩrango yothe. Bwana asifiwe. Ũthiĩ nginya kũrĩa onawe ũtangĩciria, wĩke maũndũ marĩa nginya onawe ũtangĩciria. Bwana asifiwe. So ndenda kwaria kũ be a soldier thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani, gũtuĩka mũthigari thĩinĩ wa wĩra wa Jesu, nĩgetha akũhe matharaita ma kũruta wĩra wake ũtarĩ na guoya. Bwana asifiwe. Ngoro yaku wĩrutĩire ũkericognize, ndiagĩrĩirwo gũkorwo hana ũũ, njagĩrĩirwo gũkorwo hana ũũ. Nake mwene grace akũnengere grace ta ĩrĩa aneire Paul, ta ĩrĩa anete andũ aingĩ thĩinĩ wa Bibilia. Ũhote kũmũrutĩra wĩra wake ihinda-inĩ rĩrĩ, and the grace will take you far na igũrũ kũrĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ maũndũ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ mũthingu na ndarĩ ũndũ atangĩka. Koguo mũndũ ũyũ wetagwo warĩ mũkuhĩ, mwĩtia wa mbia cia igoti, na Paul, Paul nĩ kũraga oragaga, na oragaga andũ arĩa marahunjia, ndonaga injiri ĩrĩa marahunjia ĩyo, no agĩcoka agĩtuĩka nĩwe ũkũmĩkua na grace. No ngũhoere Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wanapinga, wanarigĩrĩrio, wanarigĩrĩria, Ngai akũhe the grace ũhote kuona wega. Tuĩka ma mũndũ ũrĩa waigĩrĩirwo moko nĩ Jesu rĩa mbere na rĩa kerĩ, na rĩa kerĩ akĩona wega. Ngai ahote gũtũhingũra maitho wone wega, ũmenye Jesu Kristo nũ na grace yake nĩ kuga atĩa, tondũ today we are going through grace through Holy Spirit. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota, ndeto ĩno tũtingĩhota kũmĩhunjia, ndeto ĩno tũtingĩhota gũthiĩ na mbere nayo. Nĩ kũrĩ na ihĩnga nyingĩ mũno, nĩ kũrĩ na imũndũ ndaihu na igũrũ iratũthiũrũrũkĩria, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mangĩgũkora wageria gwĩka ũndũ ũkaremwo, nĩ kũrĩ na mawatho mekĩragwo ũkaĩrwo ndũngĩkĩra hau. Bwana asifiwe. But when you have the grace of Jesus Christ in you, no ũkũbacu ona ũtekũmenya. Ngai arĩgũtwaraga ũgakora nĩ wakĩra mĩhaka ĩrĩa werirwo ndũgakĩra. Wambe une ya kwanyu, une ya itũra rĩa Ngai agwĩtĩkĩrie to go all over, tondũ nĩ Ngai. Nawe wĩrege wage kuona mbeca igoti rĩrĩa ũrĩhagia, wage kuona maũndũ marĩa wĩkaga, wone Jesu, ũkuo nĩ grace ya Jesu ĩkũrekie nginya destiny yaku. Bwana asifiwe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Luke 5 8 nginya 10, Peter arauga atĩrĩrĩ, Peter falls in his knees saying, Master, leave me for I am a sin man. O Lord, recognize his own unworthiness in Jesus' presence. Bwana asifiwe. Ati wona Peter akĩrealize ndagĩrĩire gũkorwo he Jesu Kristo. Ũguo noguo tũhana. But when we realize that Jesus, Ngai okire, Jesu okire nĩgetha atũrute hau tũtangĩahotire kuma, atũige wendi-inĩ wake ũrĩa endete. Nĩkĩo Jesu arakuire. Tũrakenereire gũciarwo gwake. Thutha wa gũciarwo acokire agĩkua, arĩkie ministry ĩrĩa okĩte ya gũtũtua ũrĩa twagĩrĩire, ya gũtũrenjesha harĩa twagĩrĩire, ya gũtũtua kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũtuĩkĩte, twagĩrĩire tũkaremwo. Jesu nĩkĩo okire. Koguo rĩ, atũngana na Petero, Petero akĩona niĩ Mwathani ndiagĩrĩirwo gũkorwo, agĩturia maru akĩmwĩra ndĩ mũndũ mwĩhia, ndiagĩrĩire. No the grace ĩkĩmũrokĩti harĩa arĩ, nĩ ĩkĩona. Ũngĩririkana kũrĩa Jesu akorire Petero agĩtega thamaki. Na akĩenda gatarũ kao. No menye the grace nĩ ĩcaragia mũndũ o harĩa arĩ. Na tondũ Jesu okĩte gũgwetha rĩ, whom are you? Ĩtĩkĩra Jesu, ĩtĩkĩra Jesu akũhũthĩre ũrĩa angĩenda, ahũthĩre ũrĩa angĩenda. Indo iria ingĩ ciothe itũrigagĩrĩria rĩ, niĩ ndingiuga cihĩe nĩ mwaki. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩkũrigĩrĩria ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda, ũtungatĩre Ngai ũrĩa arenda, tondũ indo ici ciothe ona twacaria, we will live. Tuokire ũguo na tũgacoka ũguo. Niĩ thĩinĩ wakwa ta Pastor Gladys njĩtĩkĩtie ũũ atĩ kĩrĩa niĩ ingĩka nĩ gũtwara injiri ĩno ya Ngai. Rĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa ingĩkorwo ndĩna ũndũ ndĩreka ũrĩ ũkaririkanĩka kwĩ baba matu-inĩ na gũkũ thĩ ngũhĩtũkĩra. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũhĩtũkagĩra, kũhũthio, kũnyararwo, macio matigakũmakie. Ndĩmetaga mahiga ma kũrũmia mũthingi wakwa. Tondũ mũndũ ũcio nakũnyarara ndũĩ ndarĩ ũndũ egũgwĩka. No we ũĩkĩrire ngoro-inĩ yaku. Maũndũ ta macio nĩmo njĩraga mũndũ maingĩrĩra gũtũ gũkũ makoimĩra gũkũ ũngĩ, na ndũkanamahe nabathi. Reke ũtuĩke kĩrĩa wombĩtwo ũtuĩke. Ningĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ, ũtangĩkorwo na Penina wa gũgũthirĩkia, you cannot be able gũcaria Ngai. Koguo hĩndĩ ĩyo maragũthia ki, marakwĩra you have the good time to be a friendly to Jesus na gũcaria, na gũcaria Jesu wega. Bwana asifiwe. Na wona warĩkia gũcaria Jesu wega, wahota kuona Ngai wega, Ngai egũgũtua kĩrĩa arenda. Akĩgarũra Petero akĩmũtua kĩrĩa endaga, akĩgarũra Paul akĩmũtua kĩrĩa endaga, akĩgarũra ũcio wa wetagia mbeca cia igoti akĩmũtua kĩrĩa endaga, akĩrikoganaici akiuga mwathani toro ũguo, ona andũ arĩa ndanatunya ngũmacokeria maita mana. Bwana asifiwe. Mũndũ wĩiguĩte akona mehia make akahera up to the fourth time. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo Ngai arenda. Ciugo cia mũico ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai endaga ngoro hehenjeku, ngoro ĩkũrikoganaici. Mũndũ ũngĩikara ta Daudi, ehagia akaririkana akera Ngai, kaba ngwe moko-inĩ maku. Ngĩthiĩ gũgũtiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũngĩgwa moko-inĩ ma Jesu. Kũhane atĩa kana kũhane atĩa? Tiga gũthikĩrĩria maũndũ ma andũ, tiga gũthikĩrĩria thĩ ĩrauga atĩa, tiga gũthikĩrĩria heho. Bwana asifiwe. Thikĩrĩria tu mwathani nĩ niĩ ũyũ Pastor Gladys, na nĩwe wanyũmbire. Mwathani wendaga njĩke atĩa? Akwĩre mwathani nĩ njĩkĩte ũũ na ũũ, tondũ ũngĩhenia ndũngĩhenia Ngai na ndũngĩhenia ngoma. So mahĩtia mothe marĩa wĩkaga you know. Koguo no ũyũ ũgũcoka maru-inĩ he Ngai ũmwĩre mwathani maya na maya na maya, baba ndekera, ndwakĩrĩ ũkwenda. Every day you know. Thĩ ũngĩgĩa ngwatanĩro njega na mwathani, ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩmenyaga ũgĩkinyanga harĩa hatagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgetĩkĩra mũthenya ũtuke wĩna maũndũ marĩa matagĩrĩire. Matũ maku no maigue, magũrũ maku no marange, no wĩke maũndũ marĩa ũtagĩrĩire nĩ gwĩka, na wĩkore ngoro yaku nĩ ĩragũcuku. Na ũngĩaga kũmahera, ũndũ ũrĩa wĩkaga wambagia kũrĩa ngoro yaku. The faith you have ĩkanjia gũcoka na thĩ. Ũcamba kana ũthigari ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ waku wa gũtungatĩra Ngai ũkanjia gũcoka na thĩ. Kũrwaga kũhana ũguo kũrĩ ithuĩ. Reke tũtungatĩre Ngai, reke twende Ngai, menye wahonokirio rĩmwe rĩa kũigana nginya ũcemanie na Jesu, ũmũtwarĩre wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩte wĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Kaũndũ gothe waneka nĩ ũndũ wa mwathani ti ga tũhũ. Wĩra wothe wanatungatĩra Ngai ti wa tũhũ. Ĩtĩkĩra gũikara ta kwenda kwa Ngai, nake Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Koguo nĩkĩo ndamũririkania atĩ ithuothe hihi wanakora wĩ hau ũkĩina, I am a soldier in the army of the Lord. Let us be the soldier in the army of the Lord day and night. Wherever you are, ikara ũkĩhoyaga. Ũtungata ũrĩa Ngai ekwenda ũtungate nĩ ekũũrehe hakuhĩ nawe na nĩ ũkũũtungata. Ti ũhoro wa kwĩ force, ti ũhoro wa kĩ, nĩ kwĩrekereria Roho Mũtheru, nake Roho Mũtheru atwarane nawe na agwĩkĩre ũrĩa ekwenda, tondũ nĩ Ngai mwega. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, na ndĩmũthomere raini ya mũico nĩgetha tũhoe. Luke 18:13, but the tax collector standing far off would not even lift up his eye to heaven but beat his breast saying, God be merciful to me a sinner. Bwana asifiwe. Ũguo noguo ingĩgũtiga naguo. Ĩraga mwathani njiguĩra tha ndĩ mwĩhia ũndekere, njiguĩra tha ndĩ mwĩhia ũndekere. Wamna wa kũiguĩra tha egũkũrekera na agũcaini agũtue thahabu njega ĩngĩhũthĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kai tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ga kwaria ciugo ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani, tũtue good soldier thĩinĩ wa wĩra waku, tũhote gũgũtungatĩra, tũhote gũikara ũrĩa ũrenda. Nĩ ũgũtũhe indo cia mbara cia gũtuĩkanĩria kũrĩa guothe tũngĩtuĩkanĩria. We wĩ mũhotani, we wĩ mũtoria, we wĩ mwene hinya, na tũrĩ hĩndĩ ũngĩrekereria andũ aku mathirĩre mbara-inĩ, tondũ we nĩwe wametire. Mwathani, gĩtwĩkĩre hinya, gĩtũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. We still going on with the prayer center in Kenya, na Ngai nĩ akoretwo agĩtwĩka wega. Ĩtagwo God's Grace Prayer Mountain kũrĩa Murang'a mwena wa Makomboki ka Nderendu. Ngai amũrathime. Pacific waves, the voice of the people, strong like the wind, firm like a steeple. Inspiration, entertainment everywhere. Pacific Waves TV and Radio USA. Feel the wave, feel the sound. Pacific Waves.